Ni aikari a wadi ya Umande gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia irathĩro arĩa magomanĩte hamwe nĩguo kwarĩrĩria thĩna wa wagi wa maaĩ ũrĩa ũkoretwo magũmĩire kwa ihinda, kũrĩa maugĩte thĩna ũyũ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ ene mĩgũnda ya mahũa a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbũri kauntĩ-inĩ ya Meru, amu makoretwo makĩgetha maaĩ na mĩbaibũ mĩnene kuma ihumo-inĩ cia maaĩ cia Mount Kenya. Ile kitu imetuhusu sisi kama wakaaji wa Umande ni maji. Na ni aibu sana kuona ati hii mto wakati Kionjori yachaguliwa miezi ya kwanza ya 3 maji ilikuja. Hatuna maji ya kukunywa. So tunawaomba viongozi wetu kwa heshima kubwa ya kwamba zaidi ya mito hii tuweze kuchibua maborehole kila mahali. Kwa sababu hiyo ndio shida ambayo inachangia hata wanyama wetu kutoka kwa msitu na wanaingia hapo wakitafuta maji, wakifika hapa kwa mto wanavuka hata pande hii. Gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irogo na mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩonjori makinyitanĩra na aikari aya maugĩte nĩ magũkorwo magĩbanga thabarĩ ya kwambata Mount Kenya nĩguo kũmũrĩka kũrĩa guothe maaĩ mahingĩrĩirio na njĩra cia ngungo. Kana niĩ ngũthiĩ gũikarĩra mũberethi 24/7 I'm able to employ somebody aikare anyitĩrĩrie mũberethi ũcio maaĩ matũre maingĩraga, tondũ hii ni aibu sana, na ndio nimemwambia hii itakuwa aibu sana atĩ rĩrĩa tuoka hata atongoria nĩrĩo maaĩ maikũrũka. Rĩu twauma gũkũ twathiĩ tukohana tatuoka kuhodha miario. Shida inaweza tatuliwa na kila mtu anaweza kunywa maji yake na mwingine alime kwa heshima na tutocheke sisi wote. Na sisi ndiye tunaomba let them live and let us live. Lakini if it is not happening, na ndiye nimewaita kama serikali, na president wa Kenya alikuwa hapa stadium na Nyuki akasema maneno ya maji river flows waziri angalie. Nao aikari a Meru magĩtongorio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mbũri Mũgambĩrĩ Ndĩkĩrĩ nĩ mamenereire itua rĩa kwambata kĩrĩma kĩu makiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kwambĩrĩria mbara gatagatĩ ga kaunti icio cierĩ. A government employee by the name Barnes being involved in the destruction of water intakes in my constituency, I am not going to take it lightly. And it is the high time we now break that Water Regulation Authority to be given another regulatory authority ya pande yetu ya Meru. Ngucanio ciĩgiĩ ũtambia wa maaĩ irerĩkana ikoretwo igĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka aikari a kaunti ici cierĩ kwa ihinda, na nĩkĩo rĩu aikari a kaunti icio marahoya minista wa maaĩ aingĩrĩre na acarie kĩhonia gĩa thĩna ũyũ mbere ya mbara makĩria ituthũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.